Kurigana na mbica ici cia CCTV thaa 7:40 muthenya wa kana utuku ceceni-inĩ ya Petro mwena wa Kisii, andũ ana arĩa mehumbĩte ta maabitha borithi marahithũkĩra mũrangĩri ceceni-inĩ ĩno ũrĩa ũroneka atoretio nĩ cama wa toro wa kĩroko, na thutha wa kũmũkĩria atoya aya nĩ mamũgenera ũtukũ magathiĩ nake kũmuoha thutha wa ngari ĩigĩtwo ceceni-inĩ ĩno, na thutha ũcio makaingĩra matarĩ na mũmoria. No ona thengia wa gwĩkunĩka ũthiũ matikamenyeke, ekwĩrwo ayana atirarĩ na ũmenyo nĩ maroywo nĩ mĩkwa ya CCTV magĩka maya mothe. Thomas Bokea nĩ ũmwe wa aruti a wĩra arĩa marohetwo na mũkanda gĩko gĩkĩ gĩgĩthiĩ na mbere. Kuna mwenye alikuwa ameweka kitu hapa kama bunduki na wengine walikuwa wamebeba vitu kama masilaha tu, chuma na miti, na walikuwa wametuambia mkipiga kelele tuwapiga marisasi. Tumeteseka, hata tunaingia mapema kwa nyumba. Unaona tumekuwa kama wamama, tunaingia na wamama kwa nyumba, tutavute tunanyang'anywa. Kurigana na aikari itũra rĩrĩ rĩu tirita rĩa mbere mĩkora kũiya na njĩra ĩyo, makiuga barabara ya Githii gũthiĩ Kilgoris nĩyo ĩhĩrĩirie. Juzi hivi hapa highway wesi wamekuja huko, wamefunja paa yenye ilikuwa huko, wakaipa vitu zenye zilikuwa huko, pesa. Na hapa kwa hii petroli hapa chini, hapa juu kuna depot hapo wamefunja, wakaenda hapa mananasi hapa juu pia huko Moringamu wamechukua mahindi kama gunia 20. Sasa ikifika tunataka kufanya kazi na ile hali tumeanza kuangaishwa na machambazi ambao wamefaa sare za serikali za polisi. Sasa tunashindwa ni polisi ama ni raia wa kawaida. Komanda wa borithi kaunti ya Kisii Charles Kasses augĩte maabitha a ũthuthuria nĩ mambĩkĩte ũthuthuria wa kwenjera nĩ acio magithĩtie aikari a Githii toro metuĩte maabitha borithi. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga Wabui.